Nĩ matukũ ya aikari a Merera, Mountain View na Nyamathi merekeirio mwonjoria ũmwe ũrĩa ũhetwo wĩra wa kwenja maĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru. Ũũ nĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ mwonjoria ũyũ arĩ na mũbango wa gũtiganĩria wĩra ũcio akiuga gũtirĩ na maĩ marakunũka harĩa marenjwo. Ciana citũ rĩ ikĩrĩ kuma iguku mũgongo nĩ gwetha maĩ. Andũ a Nyamathi tũtirĩ maĩ, andũ a Mirera tũtirĩ maĩ, nĩ tũheo maĩ. Mũrandi ũyũ nĩ ũthuthurio arĩa mahetwo geologist ũrĩa wokire gũtũthimĩra maĩ tũmenye kana nĩ private kana wa thirikari nĩguo nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ nĩ twamũrĩhire mbeca citũ. Aikari aya marahingĩrĩirie macini cia wĩra makiuga matigwĩtĩkĩra atiganĩrie wĩra ũcio gũkũ makĩũrũma kĩni no nginya menjerwo maĩ. Ĩno rori ndĩgũthiĩ, ndĩgũthiĩ, yenje maĩ, yenje maĩ, nakorwo nĩĩgũthiĩ rĩ ĩkorwo ĩngĩ haha ĩrũgamĩte ĩno yehere tũmĩrekererie. Na korwo nĩ mbeca ici twaneirwo nĩ tũngĩenjeire maĩ tũtige gũtindaga tũkĩgio kũgererio process ndaihu nĩgetha mbeca irĩo. Morotete abitha ũmwe wa kaunti ya Nakuru ũrĩa wathimire tĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kuga kũrĩ na maĩ ma kũigana na thĩ. Ndobori ĩno ĩrahete aikari a matũra maya mwĩhoko wa kũninĩrwo nyota wa maĩ ũrĩa ũmagũmĩire gwa kahinda karaya. Ndingĩona tũyũ twa kũnyua na mũtirima na rĩrĩa mwarega itinga rĩ moiga atĩ rĩtirahota gũtobora maĩ. Aciari aitũ nĩ manogete, nĩ manogire, ithuĩ na ithuĩ tũgĩũka nĩ tũnogete, tũraiga ciana citũ itikũnoga. Tũgĩcagũranaga ciana ithuĩ atĩa? Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũregete, tũreherwo maĩ o kũrĩa mariuma. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri wa maĩ thirikari-inĩ ya Nakuru augĩte kũrĩ na mũbango wa gũthamĩria mwonjoria ũcio gĩcigo-inĩ kĩngĩ itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Mirera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.